Tũgĩcoka ritũ ya mũico, no aigua kĩũria ndoria na ndoria tarĩ ithako, tarĩ itherũ oro ũguo. Na mũndũ anyandĩkĩra njĩra, reke tu assume ka relationship na mũndũ wĩ kũrĩa thĩ, ndigũtinda ngĩgweta tondũ wahota kũgweta andũ nĩ aramena. Ũgakora ũcio ndangĩtwarwo kũrĩ ciama iria citetagĩra ihoto cia ciana, no mũndũ wĩna igweta, mũndũ wĩna kĩndũ gĩake, kaũndũ ta kau ũguo. Ũkeuria atĩrĩrĩ, onake mũirĩtu ũyũ araga kũiganwo nĩ ciana ici cia rika rĩake nĩkĩ? Tondũ ona ũcio arerirĩria, ũcio wĩna gĩkari kĩu kĩnene, onake nĩ agereire thabarĩ ya gwakwo. Kana kamwana nĩ karenda Dr. Susan kana Auntie Truvena, no ndaramenya onaho harĩ rũgendo rũrĩa ũgerire. Roho wa kwaga gweterera rĩ, ũroka kũ? Niĩ no njende kuga maũndũ nĩ macenjetie mũno. Nĩ tene twaragia ũhoro wa wendo, atĩ ona ndauga niĩ nĩ Wendo warĩ kĩ hĩndĩ nĩ yanyu? Nyendete Waihũra. Wendo warĩ rĩrĩ, okorwo nĩ ndauga nĩ nyendete Waihũra, ngauga Wahũra nĩwe gũthikĩrĩria, Waihũra nĩ endete kũhe support, Waihũra nĩ nyonaga nĩ mũndũ wĩ kĩo mũno. Ũmũthĩ ũyũ ta morie wendeire ng'ania kĩ, Kevo mwendeire kĩ, hakuna hivyo tu. Nĩguo maugaga hivyo tu. Ngĩgua biriginyi. Very very atĩ o ũguo tu no kũmwenda. Ĩ mũthuri ng'ania nake rĩ, ũmwendeire kĩ? Ha reke gĩkwĩre, ũcio ohokaga mbeca. Ah, ũcio ti mũndũ wa kũrĩra berin e mbeca mũno nĩguo turobena. Na reke ngwĩre Waihũra, andũ aya marĩ o kuo na hĩndĩ itũ ya university, ndũgecirie nĩ hĩndĩ moka. Ũhoro wa sugar mummy nĩcio rĩu cikingĩhite gũkĩra hingo ĩyo, no marĩ o kuo. Nini tuonaga andũ makuagwo na Waihũra kwaria ũhoro wa ma, mĩtũrĩre yao ndĩarĩkire wega. Koguo nĩ wega Koguo na tũmũhe hĩndĩ ũhoro wa yanyu, ma. ti ũndũ Ona mũgeni. hĩndĩ itũ niĩ andũ arĩa mokaga makoywo hau, taugaga maroywo airport kũrĩa ndathomagĩra, wonaga nĩ oirwo na amwe maroywo nginya nĩ ma lecturers. Koguo lecturer ũyũ onake rĩ, ena thĩna. Waihũra, ndĩrenda gũkwĩra mũthuri tawe agĩthiĩ na kairĩtu kanini nĩ mũrwaru, na wĩtĩkĩre wĩ mũrwaru we mũthuri, na arĩa mahenagĩrĩria nginya tũirĩtu, na nĩ ciana ciĩ Nĩ ciĩga kũhenio marahenio tofauti. kana nĩ greed? Onao ũrahenio we nĩkĩ? We ũrahenio nĩkĩ wĩ mũthuri mũgima? Tondũ rĩngĩ nĩ mũthuri Either rĩ, wĩ mũrwaru. Rika rĩa baba kuo rĩu natiga Either we ehe. Ĩĩ, no rĩu rĩ, ndĩrenda kũrora mĩena yerĩ, tondũ ona athuri rĩ, kũrĩ onao mena thĩna. Ciana cia rika rĩa arĩ. Good. Na tuo tũirĩtu tũtũ ona tuo rĩ, ndirauga tũtirĩ na thĩna. Twĩtagwo tũcirĩ queen, ndi ũrĩa tũretwo. Tũretwo tũthura kũhi na Gĩkũyũ. Tũcirĩ Eh, ndaiguire tũretwo mosquitoes. Na mosquitoes. Tondũ natuo nĩ tũrumaga arĩa akũrũ, makameta. Oi, ũkũrumwo mũno. Ona Nĩ marumanaga atumia gatagatĩ-inĩ atumia kao. marĩrĩte, wonaga makĩndehera message, nĩwona ũrĩa ndarumwo hana ngui ngũrũ, tarora. Rĩu nĩ Nake mũtumia mũthee mũkũrũ akamwĩra, nake. nĩ ndeto irĩkũ ũrandehera haha mũcene mũcene? Rĩu ũgagĩkira ta mũtumia. Atumia Oh, makirĩ atumia nao makarumwo. Makirĩte mũno, ĩni nawe ũgagĩkira. Na mũtumia kaingĩ nĩ ekũmĩrĩria nĩ maũndũ maingĩ. Atumia a mĩaka itũ rĩmwe nĩ momagĩrĩria nĩ mathĩna maingĩ. Ũkona rĩu niĩ haha mũciĩ ũyũ kwanza akorire ndĩũkinyĩtie harĩa nĩgetha ũrĩkie, ndikuma. No nĩ ũramenya mũthuri waku arathiĩ na tũirĩtu tũu, ona ndarakũhitha, ona amwe nĩ mapostaga tũbica tũu ũgatuona. Rĩu acio na atumia ndĩrenda mwĩhe hinya. Mũthuri ũcio waku ndĩrenda wambe ũmũrore nĩ mũrwaru. Ũngĩndiri na mũrwaru atĩa? Ti ũrware take, no nginya ũhone. Tũirĩtu tũtũ natuo, reke ngĩkwĩre, rĩu we wĩyagĩire bata na ndwĩyũĩ, tondũ korwo nĩ wĩyũĩ, we wĩna megutha na hinya, ona no ũthiĩ bara wendie matunda, no ũthiĩ harĩa bara wendie gĩtheri na ũgĩe mbeca iria ci ciaku. Na mwanake ũyũ ũramena, ũmenye o rĩu no ũkarwo nĩguo atarĩ, no rũciũ wake ndũĩ rũkahana atĩa. Nĩ tondũ nĩ ngwenda kũhe anake hinya, mũtikaiye anake, tondũ nĩ mũraiya mũkaigwo nĩ magacuga mami nĩgetha mũige tũirĩtu tũtũ wega. Ta tuĩka we. Mwanake nwetirie Dr. Susan, reke tũtũmĩre ngerekano o ũrĩa watũmĩra ngerekano nani ĩ, tondũ rĩrĩ gũtirĩ one ararĩrio ta ararĩrio nĩ nyina, kanyamũ karĩa gothe arenda na agagĩkena. Mwanake nake nĩ agwĩtiria. Niĩ ndĩrenda kũmahe na, hinya. Na ndarĩ na kĩndũ arakĩlose, na nĩngũcoka ona hena wanyandĩkĩra haha atĩ nĩ agũcoka acoke kũrĩ kairĩtu karĩa mendũ, ona nĩ koĩ nĩ kamwĩraga ndathiĩ kũrĩ ATM, Ĩĩ. ndathiĩ kũburiza. Ona kũrĩ onao anake mathiaga kwĩburica mũtumia na akarehera mũirĩtu wake. Ĩ makaunana. Rĩu nĩho As long as tũkinyĩte. ũgũkũndikĩrĩa kĩrĩa wathũkũma. Ehe. Ndirĩ na Mũthĩ thĩna. ũtwarirwo kũ nĩ mami. Oi, atumia metagwo mami mũno ona mũkĩrutaga o ũguo. Eh? Ũmũthĩ ndĩmwĩrire hana hana. Na atumia kwanja nĩo rĩu inyuĩ mũtirĩ thĩna ona mwerwo nĩ ũkugwo ugaga "Ah, ona ng'ania ahikanirie na mĩaka igana ũna no rĩu mũtumia anyitwo reke ngwĩre, nĩkĩo makiraga marĩagwo na nĩo mararĩo mũno atumia nĩ tondũ mũtumia arerwo utaona mami wewe venye nitakusambaza. Mbica no ta njĩra atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ gũtirĩ gũgũkinyaga atĩa gwatuĩka ũgĩtiriha atĩ nĩ makĩendana. Ta rĩu hena case ndĩronaga haha mũthenya wa ira, mũndũ igweta ngakĩ mwanake agathiĩ nake akoya mbica icio, rĩu aramwĩtia 150,000, amwĩra wa kũruta nĩ ngũtũmĩra na and it happened. Oire mbica icio aratũmĩra rĩu kũu kũhana Rĩu kĩrĩrĩmbĩ. nĩ athũkia mũciĩ. Rĩu mũndũ Tũgwĩka wothe atĩa? ũgĩgakinya hau waihũra niĩ ndũngĩnjoya mbica angĩkorwo gatongoria gakwa gatirĩ sawa. Akĩrĩ wendo. Wendo wa nakũ ũcio nĩ ũrimũ, reke twarie ma, ũcio ti wendo, nĩ ũrimũ. Gũtirĩ hĩndĩ niĩ ũngĩhĩngĩca mũtũrĩre-inĩ wakwa ona ni itarĩ mũhĩngĩcanĩra. Mwanake ngwenda wĩrũgamie na ũtarĩ ũmũthĩ mũirĩtu ũcio akũrega, rũciũ nĩ ũkagĩa waga gũkua ngoro, nĩ tondũ niĩ ndirĩ ndona mũndũ wĩ kĩo agĩte. We nawe mũirĩtu ũyũ, reke ngĩkwĩre, indo cia mũndũ ciĩ cama na angĩkorwo wĩ mwetereri ta kairĩtu kau tũiguaga 22 magĩkĩragwo nĩ materialistic tondũ rĩngĩ nĩ gaikarĩte wega, eterera, tondũ reke ngĩkwĩre raini nĩ mũkĩũĩ gũtirĩ hĩndĩ atĩ mũrĩo naguo nĩ wĩrĩagĩra maũndũ mau twĩonagĩra atĩ rĩngĩ mũndũ nĩ akinya handũ nĩ arĩkia ũrĩa arendaga gwĩka nawe, mawĩigwi marĩa ararĩ namo nawe nĩ mathira, tugakuona wĩikĩtio mũtaro ũragĩtwo, tukona wetheirwo andũ angĩ magwĩke maũndũ atĩ nĩgetha ũtukanĩrwo biũ ndũkanamenyeke we nĩ weũ mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra. Na njoke njuge maũndũ maya mũrona twĩrĩtwo gũkũ atĩ tũkonaga andũ atĩ ta rĩu nĩ ũngĩposti thaa ici ndikĩhakĩtwo make up wega ũkona ndĩ mwega, tũmwana tũu ona tũmwe waihũra ũraigua tũ na ithuĩ tũtiandĩkagĩrwo ta rĩu niĩ Aya. kandĩke Rĩu kandĩka gũkwandĩkĩra. Ona ngũgĩkuonia ona rĩu amwe hau nĩ kũ-block. Ũrĩa karakuona gagathira. Akĩrĩ guo mamenyerete harĩa nja rĩu. Koguo ũngĩkorwo ndwĩiguĩte we wĩ mũtumia, we wĩ mũthuri, haibu ici tũrona na andũ amwe magathoma tondũ mangĩgĩkora mũtumia twani agĩka ũguo rĩ, kana waihũra agĩka ũguo kana antitrofena nĩkĩ gĩkũgiria nake eke ũguo? Koguo we wĩ harĩa ũrĩ, wĩ mũciari, wĩ mũtongoria, wĩ mũndũ wa kanitha, mũtongoria wa kanitha, ũmenye we wĩ mũtongoria, we wĩ harĩa itũra-inĩ, we nĩwe chairman anga wake, wĩ mũtongoria ũrĩa wothe ũreka, tondũ mbegũ ĩno njĩthĩ nĩ ngwenda kuga na njuge ndĩ na hinya mũingĩ mũno, nĩ ĩratũrora mũno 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 mũno. Na njoke njuge angĩkorwo wĩna thĩna wa mwĩrĩ na waihũra haha nĩ harĩa twaragia tene atĩ yarwanio na ĩkoragwo both mũtumia na mũthuri, angĩkorwo wĩna gathĩna kau nĩ tũteithagia andũ tawe nĩgetha ndũkaugage mana ndiendaga gwĩka ũguo ndĩkoraga ngĩka ũguo, ũka tũgũteithie. O ũrĩa ũiguaga nĩ kũrĩ alcohol addiction, bangi addiction, food addiction, nĩ kũrĩ sex addiction, na andũ acio tũkũroraga ta mũndũ ũrabatara gũteithio. Ithuĩ tũtigũgũtuĩra cira nĩ tondũ no ũkorwo wĩ ũhana ũguo, wĩ mũthuri, wĩ mũtongoria kanitha, wĩ kũ, nĩ ũkũbatara gũteithio nĩ tondũ mathĩna maya waihũra rĩ nĩ mokaga tũkaria. Tũgĩtiria. Ũkona mũthuri mwega mũno, ũkona mũthuri mwega mũno biũ biũ, wamũthikĩrĩria rũgano rwake rĩ, ũkera mwathani oigire ndũkanatuanĩre ci cira ũyũ, reke ndeithie. Rĩu rĩ andũ mangĩkuona kũ? Tondũ ndĩrona nderwo ũndũ ũmwe ndĩreka nĩ gwathĩka mũno ihinda-inĩ rĩrĩ, andũ mangĩkuona kũ tũgĩtiria? Niĩ no njuge no munyone mitandao-inĩ kwambĩrĩria Dr. Susan Gitau kana Susan Gitau, nĩ ndĩ Susan Gitau Counseling Foundation, na mũngĩthiĩ YouTube nĩ njarĩtie maũndũ maingĩ mũno mũno. YouTube channel yakwa nĩ Dr. Susan Gitau na harĩa Thĩka tondũ nĩ ho ndĩ, although rĩu ũgĩũka gwakwa nĩ ũke wĩmenyereire ũkĩmenyagĩrĩra, ngoragwo harĩa hakuhĩ na main bus station, building ĩtagwo Imara Plaza, third floor, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ ya obici rĩmwe tondũ ingĩkĩmũne yakwa na inyuothe ndihota gũcokia, ndĩmũneaga ya wabici 0722 367619 kana 0722 367619. Wahũrwo na waga kuoerwo rĩ, andĩka message. Na waga kuoerwo thimu tondu ringi muri aingi, ta imagine nginya andu a America no makihuraga thimu iyo. Ndora haria mtandao-ini, ona ndikara hanini tondu nie ni nyendaga gwicokeria message ciakwa, no ndigucokeria. Na reke twendane na ciana tondu nicio tugukite kwaririria umuthi. Muciari ukira uguo, mwathani niwe ri Ngai yake ya mwana waku, ukira urie mwathani, ngwenda mwana wakwa ndareherwo ni ahinga thukuru na aya angi ni mokite a college, mubango wa gwakwa tondu ndiakagwo na ya ndiakagwo ta ya wakini, nguthondeka gwakwa atia, na Ngai wa moyo no nginya angiguteithie. Thank you muno Dr. Susan Gitau. Tugitiriha Aunt Truvena. Yes. Na arua Truvena wa Kaba, hena mundu wanyandikira haha, athekia muno anjira ati weri ndangeng'etheria nduthi-inĩ. Mũirĩtu ũrandĩka niĩ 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 Kaba ng'etherie kũrĩa. Atĩ niĩ ndikũng'ethia nduthi igũrũ. Nĩguo arakiuga. Na atĩ gũtirĩ ranji ya tũhũ. Hau wa mbere hau atĩ thiĩ ũrĩe ona ũrĩe biũ. Hena rwĩmbo rũinagwo nĩ ngwĩciria nĩ mũthuri wĩtagwo kana nĩ Gĩtonga wa Gathuma, atĩ mũirĩtu warĩa ngũkũ na waringa mũcuba indo ciene, ũkĩmera arĩa marakuona, na ningĩ ũgĩtiriha no twĩra kũrĩa wĩkoragwo. Ucio wauga ndangĩng'etheria nduthi-inĩ, ngwĩciria nĩ arĩa na kũrĩa maugaga atĩ handũ ha kũrĩrĩra Mathare kaba ũkarĩrĩre Runda. No nĩ ngwenda kuga gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ, na maithori no maithori, ona marĩa marĩragĩrwo Runda na marĩa makũrĩrĩrwo Mathare mothe no maithori, na ruo nĩ ruo. Koguo tiga gũ choose kana tiga gũthura mũtũrĩre ũtagĩrĩire atĩ nĩgetha ũrĩrĩre kũndũ kũrĩa kwĩna igweta kana ũrĩrĩre kũrĩa kwĩ mbeca-inĩ. Nake ũyũ nake wauga atĩ kĩũria kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ kiuma kĩrĩkũ? Atĩ gũtirĩ ranji ya tũhũ. Gũtirĩ ranji ya tũhũ, Atĩ nĩ ma. ũrĩe ngũkũ na mũcuba. Gũtirĩ ranji ya tũhũ tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo no ũgĩtwo nĩ mwanake rĩ, kana ona mwanake no agĩtwo nĩ mũtumia rĩ, ũthiĩ ũheo irio rĩ, ũnyue na wĩke atĩa rĩ, ũra expect atĩa? Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, reke tũrege relationship ĩtagĩrĩire o haha kĩambĩrĩria. Tiga kũgeria wambĩrĩrie kuga ĩhĩ, niĩ nĩngũhota kũmũtreat, nĩngũhota kũmũtrick kana nĩngũhota kũmũtega at some point. Angĩkorwo biũ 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 ndũrĩ ready kwendwo, na ndũrĩ ready kwenda mũndũ ũrĩa ũrakwĩra nĩ akwendete, tigĩra o haha kĩambĩrĩria nĩgetha tũtige kũiguithia andũ angĩ ruo. Na angĩkorwo wĩna wendo ũrĩa ũtagĩrĩire, na ihenya nĩ ngwenda kuga ũhoro wa experience ya mwanake ũrangorire aranjĩra we endetwo, marendanĩte na sugar mami na mũtumia mũkũrũ, na mũtumia ũcio mũkũrũ mwanake ũcio ararĩ na marakara mũno tondũ aranjĩrire atĩrĩrĩ, tiga nĩ brother yakwa niĩ ingĩrĩ na mũgũnda thaa ici, tondũ rĩrĩ mũtumia ũcio aranjĩraga nĩ akũngũrĩra kĩea rĩ, kĩbrother gĩakwa nakĩo rĩ gĩgĩthiĩ gĩkĩra baba, baba akĩnjĩra nĩ andugĩra kĩrumi. Rĩu nona no nginya ingĩatiganire na mũtumia ũrĩkũ, na mũtumia ũrĩa. No rĩu rĩ ndĩramwĩraga atĩrĩrĩ, ona nĩ wega mũno, ona tondu ona mũgũnda ũcio rĩ ndũngĩwawoire na njĩra ya halali, tondu hatirĩ bata wa kũgũra mũgũnda na mwĩrĩ waku, kaba ũgũre mũgũnda na thithino kĩ, na thithino yaku. Ũguo nĩ ũndũ ũmwe ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũtige ciana citũ citige kwenda indo cia tũhũ, onawe mũheani tiga kũmũhe indo cia kĩ, indo cia tũhũ. Hihi kũrĩa ũngĩnyona, na nĩngwenda wa mbere nĩ ũkũrĩtie kana nĩ tũtaragwo, nĩ tũtaragwo na kanitha ĩrĩa thiaga ya Deliverance Umoja, nĩ tũrĩ gĩkundi kĩa counselors aingĩ mũno, rĩu mathikĩrĩirie biũ. In fact ona nĩo maranjĩra makanjĩra ũrĩa ndĩrauga wega, rĩu nani ngakena ndaigua nani ndĩra appreciate no nĩ counselor taniĩ, na nĩ tũrĩ supervisor. Niĩ nĩ ngoragwo na supervisor, ndikinyĩte kĩrathi gĩkĩ kĩa ndagĩtarĩ atĩ rĩu we nĩwe supervisor, niĩ thiaga gũ-counselwo nĩ supervisor. Na rĩu rĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa counselors acio, Ngai amũrathime. Kũrĩa ingĩonwo, ũndũ wa mbere ingĩenda kuonwo Facebook, ngoragwo Aunty Truphena, Gmail nĩ auntytrufena@gmail.com, Twitter nĩ Aunty Truphena, kũndũ guothe nĩ Aunty Truphena. Wabici yakwa ĩkoragwo kũrĩa Nibs College, kũu nĩkuo ngoragwo, koguo ũngĩnyenda ũnjarĩrie kana ona ũngĩũka Nibs College kũu nĩ ũkũnyona, tondũ kũrĩ mĩthenya ĩrĩa itakoragwo na arutwo, mĩthenya ĩyo yothe ndindaga wabici, koguo ũngĩnyenda no gũthiĩ Nibs College na ũnjarie. Nake mami nĩ arakena mũno, nĩ akũnjĩrĩte nĩ akũndora, na rĩmwe nĩ arigagwo mũno akarigwo atĩrĩrĩ, atĩ ndamenyire gũtara no atĩa, atĩ ndaraga andũ anene. Rĩu no ũtaro ũmwe ũrĩa waheire, ti atĩ no ũkĩrĩa, koguo nawe no wapurĩire part nene mũno, na nĩ ndakena mũno. Mĩciĩ yanyu ĩrwagĩra, ciana cianyu cirwaga sponsors. Naguo ũreri wanyu ta aciari ũromũhũthĩra. Na niĩ nĩ ndakena mũno. Ũngĩenda ũtaro kũu guothe nĩ ũkũnyona, na Ngai nĩ akũmũrathima. Rathimwoi nĩ Ngai. Asante sana. Tuma na Dr. Susan Gitau, counseling psychologist, na ningĩ Aunt Trufena wa Kaba, na ningĩ nĩ youth counselor. Tũgĩtiria hwainĩ tũgũkorwo mwena ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa redio, kuma rĩu Kĩmũrĩ tũthiĩ kũrĩa Kera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ, twĩna Professor Ngũĩ Njoroge. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo twĩna marĩgĩtarĩ oro haha tũkĩaria maũndũ matiganĩte megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Tũgũtiriha na kiugo kĩa Ngai, Isaya 3:10: "Ĩrai arĩa athingu atĩ nĩ magakena, nĩ gũkorwo nĩ magakenera mũcara wa wĩra wao." Ĩrai arĩa athingu atĩ nĩ magakena, nĩ gũkorwo nĩ magakenera mũcara wa wĩra wao. Atĩ gũtirĩ mũrĩo ũtainia rũthĩa, no naguo nĩ ũrĩ thogora. Mũgĩe na mũthenya mwega. Mwena ũrĩa ũngĩ wa studio twĩna mũthuri wĩtagwo Paul Mũcoki, Paul Mũcoki, wĩ mwega? Ũcio ndĩ mwega mũno na mothe no makwa njamba ya wĩra ndĩritũ ihũra. Ngatho cia mwanya nĩ ũguo mwatũtereba mwĩna atarani ũcio, na ona niĩ no ndataũkĩrwo oho nĩ motaro marĩa mwaheana rũcinĩ rũrũ. Asante sana. Nĩnjũĩ wĩna mohoro kuma matũra matiganĩte. Rĩu reke ngũnengere mwaro ũgĩtũmenyithie ũrĩa gũkĩhana. Thank you, thank you.